mbĩtĩka ici cia ikereka rĩa kana gũkũ bũrũri-inĩ na iria ciahũrirwo cabi gũkũ Nairobi wa kana kiumia gĩkĩ nĩ President William Ruto nĩcitirihirwo ũmũthĩ rũnyanjara-inĩ rwa Hell's Gate mwena wa Naivasha kũrĩa irakorirwo ikĩũmbũra mbĩri na kũhuria ndaka ihinda-inĩ rĩa ndukũ ithatũ. Dereva Elfie Evans wa kambuni ya Toyota niwe uhotanĩte thutha wa gũtongoria mahenya maya kuma rĩrĩa ciahũrirwo cabi nginyagia muthenya wa gũkũnja mbathia ya mbĩtĩka ici agĩtoria ngũthi Otto Tanak na Tiori Nevo a kambuni ya Hyundai arĩa marĩkĩtie marĩ namba 2 na 3 mũtaratara-inĩ ũcio. It's never the most enjoyable position because you know you have it all to lose and not a lot to gain, but we'll try and do our best. That's all we can do and try and get the car to the end. Jorua maita merĩ ya mbĩtĩka ici Calero Van Pera ndanarĩkia mahenya maya thutha wa kwĩyeheria ũmũthĩ rũcinĩ kumana na itũmi iria atangĩhotire gwĩthemana nacio. President Ruto ũrĩa wahũrire cabi mbĩtĩka ici gũkũ Nairobi niwe ũcokete agakũnjũka kuma gũkũ nginyagia Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru gũcihinga. This rally, along with other major global events such as the African Nations Champions CHAN, Africa Cup of Nations, and Kenya Open, is ample demonstration that Kenya is more than capable of hosting world-class sports events. These activities are the fuel that powers the growth of our economy, and we are committed to continuing to support them. Matereba a gũkũ bũrũri-inĩ maranyitire itemi gĩkĩro-inĩ gĩa kerĩ na gĩa gatatũ mbĩtĩka-inĩ ici iria nĩcio WRC2 na WRC3 makĩenda thirikari ĩigithie na njĩra nene thĩinĩ wa mũthako ũyũ nĩguo bũrũri ũyũ ũgĩe na matereba a kũhĩtana gĩkĩro-inĩ kĩa mbere. This year has been tough. Friday was a car breaker and then now we've been nursing our car through Saturday and Sunday. I've had no power steering all of yesterday and today, and now the computer in my car is playing doo-doos. It comes on and goes off. It's just doing its own thing. Ikereka rĩa gatano na rĩa mũthia rĩa Kenya gũthagania mbĩtĩka ici rĩkahanĩka mwaka ũkĩte. Bũrũri ũyũ gĩtiriha mweke wa mĩaka 5 ũrĩa waheirwo wa gũthaganagia mũkondo ũmwe wa mbĩtĩka ici o mwaka. Nĩ kĩama gĩa kũramata mũthako wa mahenya ma ngari thĩinĩ wa thĩ nĩkĩo FIA. Handũ-inĩ ha Inooro TV iharo-inĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Captain Festus Lango.